Nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire. Ngagayo thamaki. Matukũ. Tabai muhorere. Kĩrĩa gĩatũmire nyine rwĩmbo rũu nĩ tondũ mami nĩruo endete mũno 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 mũno. Andũ a PCA, a Women's Guild, Wakamoni, mwathani agocwo. Nĩ moĩ rwĩmbo rũu mami ainaga mena nyina Cikũ na nyina akĩguthara magĩtongoria Sunday school, na nĩkĩo gĩatũmire ndĩrwende mũno. Ndeithiai kũina gĩcimo. Nĩ kũrarĩ nĩ nyonete wendo mũnene ma ũrĩa itonete ũngĩ mbere wa mũndũ watũire anjethaga rĩtwa rĩake nĩ mũhonokia nĩkĩo nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwakĩathiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩno nĩkamaririkana rĩngĩ nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwakĩathiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩno nĩkamaririkana rĩngĩ. Thank you mũtungatĩri nĩ kanya kau. God bless you. Thank you. Tuwapigi makofi, asante. Thank you very much. The whole team, we are happy. Kuna watu wametoka Mombasa. Andũ maumĩte Mombatha. Watu wa Mombasa wako wapi? Naomba wasimame. Kuna team from Mombasa. Hawa wamelala wakija, tunashukuru. Si tuwapigie makofi watu wa Mombasa. Thank you very much. Kwa sababu ya Mathenge and the family. Kule PCA Makupa, perfect. Thank you very much. God bless. Hata mchungaji wao alikuwa aje, lakini yako pahala najua. Thank you. Mchungaji wa mchungaji, dakika moja. Mchungaji wa mchungaji. Rĩu mũtingĩhũra rũhĩ nĩ tondũ wa mũtungatĩri wa mũtungatĩri. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Monica wa Ndirango. Zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amekuwa mwamba imara katika maisha yangu. Nini niĩ ndeithagia bwana okorwo nĩ mũrore wega ndigũkĩhũrĩra karũhĩ nĩ inyuĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka. Joy and the family, wa Joy and the family, mahinda maya maritũ mũragerera, Ngai nowe ũngĩhota kũhoreria ngoro cianyu. Ciugo nyingĩ ithuĩ tũngĩmwĩra no ciage kũmũteithia na irege gũkinyanĩra, no Ngai no aheherere ngoro cianyu na amũhe the grace ya gũthiĩ na mbere. I always tell people, hĩndĩ ĩrĩa gĩkuũ gĩoka kĩhanaga like a blackout. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo wĩkĩrĩte CD ka wa Joy na wa Kairũ, thitima ciũre, mũndũ oigaga atĩa? Ũkarakara ũkarigwa cigũcoka rĩ, nĩgetha ũhote gwĩka atĩa? Njugaga ũguo nĩguo gĩkuũ gĩkaga, gĩũkaga gĩka interrupt mĩtũrĩre itũ. Ithuothe no andũ amwe mararire magĩũka kuma Mombasa, arĩa angĩ twambaga gũcuria program citũ, twambe tũgĩcugurĩkĩre. Gĩkuũ nĩ kĩnene, no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa gĩkuũ kĩo kĩngĩ kiuga ona tũngĩkahĩtũkĩrĩra mĩkuru ĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtingĩtigĩra tondũ twĩna kĩ? Twĩna Mwathani. Bamĩrĩ yothe Mwathani amũhore, Mwathani amũhe gĩkeno, kĩrĩa gĩkeno na thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Mũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ mũgatuĩka, nĩ mũgatuĩka. Ngoragwo kũrĩa Coro FM mũthenya wa Wednesdays, kuma thaa inya cia ũtukũ nginya 6. Show ĩtagwo Kabirũ ka mũtũrĩre, kũu nĩguo tũrũngaga maũndũ maingĩ. Aciari mahinda maya ciana ciĩ cukuru, o ũrĩa tekinoronjĩ ĩrathiĩ ĩgĩũkaga noguo waganu ũroka ũgĩcenjagia. Rĩu ndũgeterere mwana kũigua akĩnunga bangi, matiranyua bangi. Ndũgeterere matiramĩgucia, ĩrarutwo ĩgekĩrwo haha. Ndũkaigua mwana gũkĩnunga kĩ? Njohi, nĩwona tampon ici, ici, ici atumia mahũthagĩra hĩndĩ ya maũndũ macio, icio irathiĩ ikarikio njohi-inĩ iria ndũrũ, ikahithwo na kũu, Ndukaigua mwana akinunga no ni urona hai hai. Koguo tumarĩithie tumateithie na nyamũ ĩngĩ ĩretwo vape nayo ĩyo ĩragucia ĩgekĩrwo hau thitima-inĩ ĩnungaga apple ĩkĩrĩtwo waganu ũthiĩte ũkĩ-advancaga ĩkĩrĩtwo mĩnungo ya apple indo iria tũhũthagĩra we ũrĩiguaga no apple ĩreka atĩa ĩranunga. Koguo tũmenyerere ciana citũ mahinda maya me holiday no nene tũroiga nĩ tamu ya kana. Tũmenyerere ciana citũ okorwo nĩ tũrenda magatuĩka ta Dada Sara na Kairũ na wa Joy, tũmagitĩre tũmamenyerere tũmahe ũtari ũrĩa mwega holiday no nene. Ciana citũ ciathiĩ kũgimara tũmenye kũrĩa tũkũmatwara kũgimarĩra tondũ nĩ mekwĩrwo makehure mbiro na maũndũ marĩa mangĩ nĩ tũkwenda tũmagitĩre maheo ũtari ũrĩa mwega. God bless you, God bless you. Aya, no tũthiĩte wega na Dada Sara nĩ ũndũ wa kuga nĩ ngũtunywo gĩtambaya ngwĩrĩhĩria na kũhũrwo mbica nawe ona ni ndĩganithagie na Seb. Nako kahinda gaka nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa presentations na nĩ tũmwendete content creators ona tũrĩ ta team ya Women's Guild nĩ tũmwendete na nĩ tũmũrũmagĩrĩra. Tũingĩra thĩinĩ wa presentations na tũkwambĩrĩrio kũinĩrwo nĩ kanitha wa Bethsaida. Ene mũciĩ. Bethsaida muko. Bethsaida. No ithuĩ ithuerĩ twĩ kuo. Oh, me haha harĩa ingĩ me haha. Maumĩre, maumĩre. Okay. Sawa. Bethsaida. Darama. Thutha wa ndumo yothe nĩ kũgĩaga ũtheri, kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno. Ĩrai arĩa othe athingu marigĩrĩrio mao, na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha. Mbarathi nĩ iharagĩrĩrio nĩgetha ithiĩ mbara-inĩ, no ũhotani wothe umaga kwĩ Jehova. Na inyuĩ ĩrai arĩa othe athingu marigĩrĩrio mao, na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha. Mĩrũthi yerirwo ĩrĩe, Danieli ĩkĩigua guoya, tondũ arĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jehova. Na inyuĩ ĩrai arĩa othe athingu marigĩrĩrio mao, na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha. Nĩ ũthingu atũmire thabina hote maĩ, tondũ nĩ akuĩte ũrĩa warĩ mũthingu. Na inyuĩ atĩ marigĩrĩrio mao, na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩ kiragĩrĩria irĩrĩa mũkũgera ruo-inĩ, tondũ thahabu njega ĩgeragio na mwaki. Na inyuĩ atĩ marigĩrĩrio mao, na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Thaa ici twĩna mwanake ũretwo Onesmus Mutura wĩna poem. Mutura. Harakisha. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Kwa majina naitwa Onesimus Mutura kutoka Tikithi Matano. Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Onesimus Mutura kutoka Tikithi Matanya. Ninayo furaha kufika mahali hapa. Ninayo furaha kufika mahali hapa. Ya kwanza nitoe rabirabi zangu kwa Wajoy pale TikTok. Nikuambie